Gĩkuũ kĩa Ndagĩtarĩ Mogusu kumana na mũrimũ wa COVID-19 gĩacũngĩrĩire mateta maingĩ kuma kũrĩ Akenya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria o hamwe na ngwatanĩro ya kũrĩhĩra ihoto cia arigitani, amu ndagĩtarĩ ũyũ akwĩrire akĩamũkĩra motungata ma ũrigiti, ĩndĩ bamĩrĩ yake ndĩarĩ na ũhoti wa kũrĩha mbeca iria yetagio nĩguo arigitwo. Thikũ nini thutha ũcio rĩu thirikari nĩ ĩrĩhĩte marĩhi mothe ma thibitarĩ marĩa ndagĩtarĩ ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 28 aretagio, na koguo rĩu bamĩrĩ yake nĩ ĩtĩkĩrĩtio kũgĩra mwĩrĩ wake o hamwe na kũharĩrĩria mĩhang'o ya mathiko. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Kenyatta University kũrĩa Mogusu ararigitagĩrwo COVID-19 nĩ wĩkĩrĩte ũhoro mũkonde ũkiuga bamĩrĩ ĩno rĩu ndĩrĩ na thirĩ, no na kũrĩ ũguo nĩ ũreganĩte na mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiũrũrũka atĩ nĩ marakĩrĩtie ciringi mirioni 1 ũndũ ũrĩa nĩ maheni, amu bili yake yarĩ ya ciringi 200,000. Ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, andũ angĩ 673 nĩ marwarĩte mũrimũ wa COVID-19 na ũkinya namba ya arwaru othe 9,978. Ona kũrĩ ũguo, andũ angĩ 325 nĩ mahonete mũrimũ ũyũ. Ona kũrĩ ũguo, andũ angĩ 14 nĩ makuĩte na gũkinya namba ya ikuũ ciothe 1,582. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.